maria mamotetwo rangi ngatheti-inĩ. Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 27 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 24 mweri-inĩ wa gatatũ tũkĩmũrĩka marĩa me ngatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na korwo nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngatheti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngatheti ya The Standard mbica nene ya ũrĩa warĩ minister etagwo Raphael Tuju na ngatheti-inĩ gacoke kandĩka Day of Drama maũndũ magathiĩ na mbere na gũtogota nĩ kũratuĩkĩte atĩ Tuju ndaronekana na ndeto iroigaga atĩ agirwo mũthenya wa Jumamothi mathaa ma hwaĩ-inĩ gũtuĩkaga atĩ hĩndĩ ĩyo agĩũka kwagwo athia thĩinĩ wa interview ya radio ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ ndakinyire interview-inĩ famĩlĩ yake ĩgĩcoka kuga ndaramenyekana wega kũrĩa arĩ maũndũ maya makĩambĩrĩria kũgĩa na wasiwasi no ningĩ mũthenya wa ira aracoka kwĩyumĩria eyumĩria nĩ aroigire nĩona ti kũnyitwo ndĩranyitĩtwo mĩgwate nĩ kũhitha ndĩrehithĩte na ndĩrehithĩte tondũ nĩ ndĩronete ngiumwo thutha nĩ andũ itaramenya ona ngoimwo thutha nĩ ngari imwe itararĩ na namba ndĩrona maũndũ anga mahota gũkorwo me moru ndĩrehitha no hĩndĩ ĩyo arataragĩria maũndũ macio ningĩ borithi marahĩthũkĩra mũciĩ wake na kũracoka kũgĩa ndũgama akĩnyitwo na arakĩnyitĩtwo na kũratuĩka no arathiĩ na mbere na gũthuthuria maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngatheti ĩyo ya The Standard. Ngatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 the plot thickens ngatheti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria kĩriga kĩnene kĩgiĩ mĩĩrĩ ĩrĩa ĩthikĩtwo kaburi-inĩ ka Mũito kũrĩa mwena wa Kericho kũratuĩka ndeto ici nĩ igĩte kĩriga tondũ ona gũtiramenyeka wega nĩ mĩĩrĩ igana ĩthikĩtwo mbere kũratuĩkaga atĩ anga nĩ mĩĩrĩ 14 no rĩu ningĩ riboti ingĩ igacoka ĩkoiga atĩ anga nĩ mĩĩrĩ 12 no gwacoka gwatuĩka mĩĩrĩ ĩno 12 ĩgĩthikwo na gwacokire gũthikwo kĩbodi bag kimuhuko kiyurite ciega nengange ona kĩo nĩ gĩathikĩtwo hamwe na mĩĩrĩ no kũkũ kũndũ nĩ gũthiũrũrũkĩrie nĩ borithi gũtirĩ mũndũ ũrahota gũkinya gũkũ na borithi maroiga no marathiĩ na mbere na gũthuthuria ndeto ici ciothe no andũ amwe makambĩrĩria kuga he kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere gĩa kũhitha ũma wĩgiĩ maũndũ maya mothe aira nĩ mararia na makoiga maũndũ marĩa monire ndeto ĩyo nĩ ĩratarĩrio nĩ ngatheti ĩyo ya Daily Nation ngatheti People Day gatheti ĩno flying blind inside JKIA's broken system na gacoke kari ũhoro wa traffic chaos gatheti ĩno ĩratarĩria mathĩna manene marĩa me kĩharo-inĩ kĩa JKIA ũrĩa maũndũ mahana kĩharo gĩkĩ gĩtikaire wega atĩ kĩhana ũguo ta kĩgĩ cioro itikoretwo irĩ theru cioro itiraruta wĩra wega kũratuĩka nginya floor nĩ yenjekete ona rĩmwe gũkũ kũririkana nĩ twaragwo atĩ nĩ kũraura no ririkana ng'ano ta ici nĩcio maita maingĩ ciandĩkagwo na igatindĩkwo nĩgetha agenda ĩtindĩkwo ng'ano ta ici nĩ itindĩkagwo nĩgetha agenda ĩrĩa ĩkoretwo ĩho ya wendia wa kĩharo gĩkĩ kĩa ndege nĩgetha ĩkinyanĩre ndigwĩciria bũrũri no matiandĩkĩtwo ngatheti-inĩ ndĩrongerera ndigwĩciria atĩ bũrũri nĩ ũkinyĩte handũ atĩ rĩu no twendirie kĩharo nĩgetha tũthondeke cioro cia airport tingĩcithondeka tũtarĩ na investor tũtendetie kĩharo no rũu nĩ rũgano rwĩ page 1 ngatheti-inĩ ya People Day reke twambĩrĩrie na gũtarĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngatheti ya The Standard. Rĩu Raphael Tuju nĩ arĩkĩtie kwĩyumĩria thutha wa kwagwo kahinda-inĩ ga thikũ igĩrĩ. Tuju eyumĩririe na aracoka kũhithũria aroiga atĩ ararĩ wĩhitho-inĩ nĩ ũndũ wa kumwo thutha na gũthiganwo mũno nĩ borithi no akĩaria ndeto ici borithi nĩ maracokire maramũhithũkĩra mũciĩ gwake kũrĩa Karen na nĩ kũracokire kũgĩa na ndũgama njũru mũno agĩũka kũnyitwo na borithi makoiga atĩ gũtirĩ mũndũ ũranyitĩte Tuju mĩgwate na atĩ hĩndĩ ĩno yothe ona kũratuĩkaga ndaroneka atĩ Tuju arehingĩrĩte nyũmba yake o kũu mwena wa Karen. Reke tũingĩre ndeto ĩno wega. Minister wa tene Raphael Tuju nĩ aroimĩrĩte mũthenya wa ira o kũrĩa gwake mũciĩ Karen na aracoka kũhithũria atĩ kũnyitwo aranyitĩtwo mĩgwate atĩ nĩwe mwene ũrehithĩte na agacoka gatarĩria atĩ arehithĩte nĩ ũndũ wa gũthiganwo mũno nĩ abithaa arĩa arecirĩrĩria mararĩ abithaa borithi no Tuju o rĩrĩa arageragia gũtaria ndeto ici ciothe no rĩu icanjama ici irathira na mbere na kwĩhĩrĩria ũndũ guo mwene ũcoketie ciũria iria ikoretwo ciĩho ciĩgiĩ mĩtugo ya borithi hĩndĩ ĩrĩa maracoka gũtuĩka atĩ nĩ andũ maranyita tondũ maũndũ maya manyitano ciangeneia na maũndũ mahana tarĩ madrama nĩ maracokire kwĩyumĩria. Tuju akĩhithũkĩrwo nĩ borithi arĩa maraiga nĩ mokĩte kũmũnyita. Tuju kũrerĩkanaga atĩ kana kũrakoretwo gũkĩrwo ndaronekanaga atĩ nagirwo mũthenya wa Jumamothi hwaĩ-inĩ no mũthenya wa ira nĩ aracokire gũcomoka o rĩmwe me hamwe na atongoria mũng'ethanĩro na mawakiri yake na aracoka kũrika gũtarĩria gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmĩte athiĩ wĩhitho-inĩ nĩ arakĩugĩte atĩ ti kũnyitwo aranyitwo tĩ mĩgwate we nĩ kwĩhitha arehithĩte mbere ĩyo famĩlĩ yake o ũndũ ũmwe na mawakiri nĩ marageragia kuga ona kana tu
tuga makageria kuonania ati Tuju ni kunyitwa nyititwo migwate muno thutha wa ngari yake kuonekana itiganeirio barabara-ini o kuria mwena wa Karen hindi ria ngari ino yacokire kuonekana na ngari ino ni kugucitio igatwarwo ceceni-ini ya borithi ya Karen. Family yake niguo yambiriirie ona mawakiri makiambiriria kuga Tuju no nginya gutwike ati ni kunyitwa nyititwo migwate. Tuju ri waroiga we mwenyewe niwe wehithire na agacoka akoiga athire wehitho-ini ni gutinda oimetwo thutha ni ngari ataramenya ati ona rimwe ni acokire kuona ngari mwire iramumaga thutha ni ngari itarari na rori kana itarari na namba. Tuju ni aroigite ndeto ici ciambiririe muthenya wa Friday ati na maundu maya mambiririe muthenya wa gatano akiuma petrol station imwe kuria mwena wa Karen. Hindi iyo ati ni onire ni oimetwo thutha na ati aroiga giki kiundu ni giacokire gitume ecirie kana one ari ugwati-ini na hindi ni onire ni aroimwo thutha ni ngari ataramenya ni ahurire riboti borithi-ini ya kuria Karen. No Tuju akoiga guthigano guku ni gwacokire kuhiriria muthenya wa Jumamothi hwaini ati riria eharagiria gukorwo agithie interview ya radio itagwo Ramogi. Aroiga hindi iyo ni akoretwo ima mucii no ni acokire gucemania na ngari o ria mumite thutha muthenya wa Friday. No rita riri muthenya uyu wa Jumamothi ngari ino ni yakonoretwo namba, koguo ngari ino yamurumagirira itari na namba. Akoiga ati kiundu giki giothe nikio giacokire kumwikira wasiwasi na njira nene muno. Akoiga ati niwe watwaraga ngari no ni ari na muruna wake ngari-ini, koguo niwe wari giterevi-ini no ni ari na mundu agikuite ngari-ini ino yake. Ngari iyo kuratwika ati yamuimite thutha o nginya kuria Karen roundabout niguo ati onire ngari ino yendaga kumutwara handu kona-ini hihi nigetha ahingiririo na anyitike raithi na ati hindi iyo ni acokire kuingira barabara itagwo Nandi Road na ingira barabara ino ya Nandi Road. Haha noho acokire kuhota gwitharira. Tuju ni oe Karen wega guku ni mucii wa gwake mucii wake ukire guku mwena wa Karen, koguo uyu ni mundu oi matura maya. Aroiga umenyo uyu wa matura maya ma Karen niguo ahuthirire na agicoka gwithara na akihota kuhuithia ngari ino na ngari ino ikiremwo ni kumuma thutha. Tuju akoiga hindi ino niguo eciririe gutiga ngari yake nigetha ambe hithe tondu ndamenyaga ni amaramuma thutha na ndamenyaga amaramuma thutha ni undu wa itumi iriku. Akahithuria ati ambire kuhitha nyumba private ere muhaka-ini wa county ya Kiambu na Karen na ati guku nikuo aracokire guikara nginya muthenya wa Sunday utuko gatagati na akoiga ena ngatho na family ino ni family ya muheire oraro na akoiga monire mundu wendaga uteithio ati matiambire gwiciria uhoro wa kabira yake, koguo araiga ena ngatho ni undu wa andu aya kumuhitha na kumuhe oraro. Gucomoka gwa Tuju ni undu urehete nganja kana tuga ni undu uninete nganja ciegie kuria ari ni tukurari na ciagago ona andu ni mayacigene kunyitwo nyititwo migwate. Koguo kiundu giki kia ati Tuju ni kunyitwo na nyititwo migwate nganja icio ciothe ni ithirite no drama cio ni guthie na mbere ithiete na mbere na kwehiriria. Kumera tu nirio borithi maracokire kuhanyuka o guku gwake mucii na marahanyukire mahingite kihingo giake na ngari muthemba wa Land Cruiser. O hau no maracokete kuhuthira ngari cia Subaru nigetha Tuju ndagacoke gutuika ati no ahote gwithara ringi oime mucii gwake. Koguo marathire mahingite ihingo cia gwake. Borithi makiuga ni maroigaga ati maragirite Tuju na maroigaga maramugirite nigetha mathie nake akandikithie ndumiriri ceceni-ini ya borithi ya Karen. Nirio wakiri ake marambiriirie kuria ciuria ni maroigaga mathererio wega kana Tuju ni kunyitwo aranyitwo kana hihi arendo o andikithie ndumiriri. Wakiri ni maroigaga angikorwo Tuju no ndumiriri arendo tu athie akandikithie we mwenyewe no etware borithi kunyitwo na kwandikithia ndumiriri maundu tofauti, na ni maroigaga angikorwo no statement arendo athie akandikithie we mwenyewe ne gwitwara nginyagia ceceni-ini ya borithi kuria kwirwo nigetha atigirire ni andikithia ndumiriri yake. No borithi ona meritwo guo ni mararegire kwehera na marageria kumunyita. Ndũgamano ici ni iracokire kuhiriria o nginya borithi munene onari hau aroiga riu Tuju ni kunyitwo aranyitwo na atongoria mung'ethane ona wakiria Tuju othe nao ni maracokire kungathie na mararega anyitwo makiuga mutaratara wa mundu kunyitwo ni ubati gukorwo kirumirirwo. Nirio Kalonzo Musyoka aracokire araigirira ndeto ino na arekira Tuju ngari yake we mwenyewe aratwara Tuju nginyagia borithi ya Karen. Ngari ino ya Kalonzo irakuite Tuju na igacoka igakua afithaa uyo munene wa borithi. No drama ici no iracokire guthie na mbere hindi marakinyire borithi ino ya Karen. Tuju ni ararutitwo ngari ya Kalonzo kia hinya na aracoka kugeria kuingirio thiini wa ngari ya borithi muthemba wa Subaru, na haha ningi ngucanio irathie na mbere na kweheriria. Kiundu-ini giki giothe kia ngucanio na ndindikano Tuju gukerwo ati ni arageire nguraro na muno kuratwika ni arageire nguraro mugongo ni akoragwo ena thina wa mugongo tondu he hindi agite mutino muru wa barabara. Kuratwika haha guthitwo hindi ya mutino wa barabara noho aracokire kuguthwo hindi ya maundu maya
mothe magucanio na ndengeranio. Ndegwa Njirũ wakiri na roiga ati Tuju araguthirwo akirutwo ngari-inĩ ya Kalonzo kĩa hinya na borithi marendaga kũmũtindĩkĩrĩria ngari-inĩ yao, na Ndegwa koiga gĩkĩona kana nĩ kĩũndũ gĩa Tuju kũnyitwo nĩ habati gũkorwo andũ makĩnyitwo nĩ borithi gwagĩkorwo he na maũndũ maronania ũmũndũ. Andũ ti nyamũ, andũ nĩ mabati gũkorwo makĩnyitwo na mĩtaratara ĩrĩa tarĩirio ya kĩwatho. Ndegwa no aroiga ati Tuju na Danero aranyitagirwo na ati borithi ona matirendaga kumwikira kana kumwandika thiini wa OB, na Ndegwa koiga giki nikio kiuru kiria kimonetie ati Tuju to kunyitwo aranyitagwo tu kunyitwo kuria gwa kawaida, ati ni tarendaga kunyitwo migwate nio marakinyiririe maroiga matingiehere na matingiuma ceceni-ini ya borithi o nginyagia Tuju gutwike ati maundu maya mothe ni mekirwo thiini wa ibuku ria ritagwo ria OB. Video iria ciumirite kuma kuria borithi thiini ni iracokire kuonania Tuju agikayanirwo anyitite mugongo undu urekagira ndeto mukode ati ni mwene manoko ni arakigite na nguraro. Kalonzo Musyoka we aroiga ndangikanaria rugano ruru rwa Tuju tondu bururi uyu maundu maonyitani wa migwate ni maundu mehiriirie na ni mundu angiona karo imwe thutha bururi gukoretwo na ciiko cia unyitani wa migwate, mundu no akorwo na gitumi kiiganu gia gwiciria no agikorwo ari ugwati-ini ihinda-ini riu. DCI ni maroiga ati Tuju ni arathuthurio na maroiga ati Tuju ni kuhithare hithite nigetha aheane ndeto kana onanie mbica tari kunyitwo anyititwo migwate. Munene wa DCI etagwo Mohamed Amin araragia kuria Kiambu ni aroigire Tuju maundu maya mothe akoretwo akiaria ni maundu ma maheni na ati Tuju hindi ino yothe arehithite o gwake kuria mucii wa Karen. Amin aroiga ati thimu ya Tuju yahoririo muthenya wa Juma mothi thinashira na ndagika 16 cia hwaini na ati thimu ikihorio ona yahoririo Tuju alio gwake mucii o kuria mwena wa Karen. Cira uyu wambiriirie na riboti yahoritwo ya Tuju ati ndaronekana, na riboti ino yandicokire kwandikithio kuria Karen police station thutha wa ngari ya Tuju kuonekana itigitwo barabara-ini itagwo Miotoni Lane kuria mwena wa Karen. Koguo maundu maya mambiriirie na haha na riboti gukorwo ikihurwo ati Tuju ndaronekana, ngari yake nionekanite na riboti yahurwo andu niguo mambiriirie gwiciria no nginya Tuju gukorwo ni kunyitwo anyititwo migwate. Ngari yatigitwo matawa maria metagwo ma hazard, matawa maya makumenuka matigitwo makimenukaga na borithi magithie na mbere na thuthuria wa ndeto ino ni kuratwika ni mahanyukite mucii gwa Tuju no hindira makinyire mucii makigirio kuingira. Borithi haha maroiga ati mutumia wa Tuju wetagwo Khadija Chepkesio Said ati no waigire borithi matigetikrio kuingira mucii gwake, na borithi maroiga haha niho mambiriirie kuona he maheni mararugwo tondu gutire hindi mutumia angigiria borithi kuingira mucii gwake gwika uthuthuria angigikorwo ni mamuthuri wake ndaramenyekana wega kuria ari. Gutire mundu ungigiria borithi kuingira gweka uthuthuria agĩkorwo nĩ mũndũ wendete ndaronekana kana ndaramenyekana wega kũrĩa arĩ. Borithi atĩ nĩrĩo macokire gũtũmwo me makĩria kũrĩa gwa Tuju na makĩrũgama ihingo-inĩ na magĩcoka kũhinga mũciĩ ũyũ o magĩthiaga na mbere na gwetha warandi ya gũgĩkorwo makĩingĩra nyũmba ya Tuju nĩgetha mahũre birigiceni. Koguo hĩndĩ ĩrĩa magĩrĩirwo kũingĩra mathire gwetha warandi nĩgetha metĩkĩrio gũkorwo makĩingĩra nyũmba ĩyo ya Tuju mamĩhũre birigiceni. Amini aroiga atĩ ũthuthuria wothe wa forensic na intelligence nĩ ũcokete ũkonania atĩ Tuju ihinda rĩrĩ rĩothe arĩ o gũkũ gwake nyũmba na ndoimĩte mucii gwake, na ati Tuju aroimirite muthenya wa ira ni kuona ndeto ici ni imenyekete na ni kuona ni egucoka kuhovanerio. Riu DCI maroiga Tuju ni arathuthurio ni undu wa mahitia ma kwenda gwakania muingi na maheni tondu ati arageragia kuonania na nyititwo kia hinya nigetha muingi ugie na matoko ya kiundu giki kiahota gutuma agikorwo akioerwo matacukia mangi maruru ma kiwatho. Ndeto ino yothe ni ndeto irataririo ni ngathĩti ino ya The Standard. Gĩtithia hanini tu ndirenda gukuririkania uthie na mbere na kurevisha na KCB kurevisha ni guthie na mbere na gwikira mbeca thiini wa gold savings gukinya handu vetro yage na hihi iria iguikorwo ikionekana na goro muno makeria ni kuratwika kana ni kurehokwo bei ya vetro ni guikorwo githie na mbere na kuruga uria bara ici cia Iran irathie na mbere na kweheriria. Thirikari ya Kenya ni ikoragwo na mutaratara wa uguri wa maguta uria witagwo G2G no kambuni iria ikoragwo mubango-ini uyu tayari ni ikoretwo na mathina manene. Maya ni mathina maria moimanite na bara ino irathie na mbere, ona kambuni ici imwe ni iraremwo ni kuruta maguta uria kwagiriire. Mubango-ini uyu hakoragwo na kambuni ithatu, he kambuni itagwo Aramco ya kuria Saudi, he kambuni itagwo Enoch na kambuni ingi itagwo ADNOC. Imwe icio na ni kuguthwo iguthitwo hindi ino ya bara na igatigithia maundu ma uthondeki kana uruti wa maguta, ona imwe igatigithia maundu megie uthondeki kana uheani na wendia wa ngathi. No na muno
Jena ya bata ya urehi wa maguta guku bururi-ini njira itagwo ya Strait of Hormuz ino ndiragereka ni undu wa nyambo cia bomu na meri imwe ona ni kuguthwo iguthitwo ikigeria kugera njira ino kuguna no gwikorwo kwina meri ciina maguta no meri cirugamite oro uguo tondu riingiriro riri ria Strait of Hormuz riri ritirahota kuingirika ni undu wa uria bara ithiite na mbere na gucaca. Kambuni ino ndagweta ino itagwo ABDUCTION ino ikoragwo mutaratara-ini wa thirikari ya Kenya wa G2G ni hingite ithambirio ciayo ithatu cia maguta. Bei ya beturu tayari ni irugite muno. Maguta matari mathambie weekend ino irathirire bei ni irarugire nginyagia ciringi makiria ma 18,000 na magana 900 kuma ciringi 9,000 na magana 600 oro ifufa o barrel. Koguo weekend bei ino irarugire na gikiro kia double na urehi wa maguta magikinya bũrũri-inĩ wa Kenya naguo kuratwika bei ino ni thiete iguru na igathie iguru na gikiro kia maita meri. Mutaramu wa maundu maya witagwo Ngatia Ndung'u iga Kenya yahota gukorwo igikora githina-ini kinene ni tondu wa wihocio wa uguri wa maguta mayo mothe kuma handu hamwe. Maguta mothe tuguraga handu hamwe na nikio roiga twata gukona githina tondu haria tutokoragwo tukigura maguta haria tukoragwo twihocetie niho ha hena bara na koiga afangia maundu maya ni mangiageretie gwiciria oro kabere ti guiga kiondo giothe handu hamwe ati kindu giki kingicoka kurehe thina ni twacoka riu gukorwo na mathina ona guko bururi-ini. Githina giki gia betro gikiambiriria kuoneka Kenya. Gatheti yo ni ratariria ati thirikari ya Kenya ndiaritie oro na hanini a Kenya maneciragia thirikari ya Kenya ni kuruta ndumiriri yegie mibango ire nayo gutigirira bururi ndukurugama na kana thirikari ni ikoretwo na mubango mwithiranu wa maguta maria mangitwo maguta ma muthitho. Githina giki giathie na mbere ni gigutuma ikiro cia inflation iruge iguru muno. Inflation ni mathogora ma indo cia bata gukorwo magithie iguru, koguo mathogora ni megwikorwo magicenjia na mathogora makorwo magithie na mbere na kwabatira. Indo imwe itanyitwo gukorwo ikigia goro muno hihi na itwike ruo runene kuri a Kenya ni indo ta irio, indo ta transport ona dawa nyingi tukorwo tukigura nja wa bururi wa Kenya. Maundu maya mothe ni megwikorwo makigia goro. Giki ni kiundu kingiagagia thirikari ni ikoretwo na githina kia mbeca. Mabururi mamwe ta bururi wa Pakistan, mabururi ta South Korea mothe ni maratariria mitaratara iria maroya nigetha matigirire andu matiguthinika. A Kenya ni mareciragia thirikari yao ni ibati gukorwo ikiyumiria riu nigetha itaririe ihaririirie atia gutigirira a Kenya matiguthinika. No thirikari ya Kenya nginyagia riu ni gukira ikirite ki no tugukimenya maundu uria megugikara tugithianga. Ino ni ngatheti ya The Standard no ririkane gukorwo kiingira thoko-ini itu. Ino ni thoko ya mwanya haria ungigura indo nyingi. Kwina matangi ma mai, kwina ng'ombe cia grade, kwina nduthi, kwina thimu iria citana ina. O ni mwene wa kanitha wa SDA thibitari no wa Kenyatta mwihire muno thutha wa gwitiririo acid na kuratwe koro mwitiririo acid. Ino ni mwendwa wake wa tene mwini uyu etagwo Mary Claire ni mumemba wa gikundi kia ya SDA gitagwo Redemption Ministries. Mwiritu arakorirwo ni njangiri ya kurihwo akiinuka gwake mucii kure mwena wa Utawala na aracoka kuhurwo uthio na acid. Mubangi wa thariko ino ni mwendo wake wa tene witagwo Elvis Opio, mundurume uhikanetie na wina ciana igiri. Koguo nagika maundu maya ni mundu hikanetie na ciana igiri no nake kuratwika ni mukwaya thiini wa kanitha uyu. Koguo mainaga nake kwaya magicoka gutuma ndugu. Ndeto ni roigate mundurume uyu mundurume uretwo Lucas Ochieng ni akorire kiria oriri mainukaga mena muratawe na ori mwagicoka kumagutha uthio na acid kana ukiria no wakigutha uthio na acid. Mundu ucio anyugutira mwiritu ya acid ni acokire kugeria gwithara tondu he nduthi ya mwetereire no kiundu-ini giki giothe kiaga gicanjama. Mutwarithia wa nduthi ni acokire kugia tete na agikurithia nduthi akiura. Aratiga Ochieng o hindi anyitwo ni muingi na ni arambitie kuhurwo bara kiundutho. Aracokire kuhonokio ni borithi. Hindi ino niguo aroigite we ni kurihwo ararihitwo atabanie thariko ino ya kuhura mwiritu witagwo Claire na acid na ararihitwo ni mwendo uyu wake wa tene witagwo Opio. Uthuthuria wekwo uronania Opio ati ni mamatuire mendugu na mwiritu witagwo Claire no ni maratiganite. Opio arakire na marakara magutigwo na Opio maruru make manari ati Claire ni amutiga o hindi ria we Opio niwe otuire umureheire githomo giothe gia college. Opio ni kuononete ati tondu ni athomithia mwiritu witagwo Claire riu uyu ni atwika mundu wake no ndeto ni iroiga ati Claire o hindi tu arikia ku graduate niguo aracokire kwira Opio ndekumwenda ringi. Koguo Opio aramuthomithitie githomo giothe gia college na ageciria riu ni megwikorwo magitwarana mendugu. No mwiritu uyu arakirite arikia guthomithio arikia ku graduate aracoka kwira Opio ndekumwenda. Opio ni acokire kuigwa ruo muno ni undu wa kuona mwihoko wake na kio giake giothe ni ciathio rogo na ni ciorira na ndeto makiria roiga ati Opio hau ni anyitirwo ni depression na agicoka kugeria kwiyuraga. No hindi ino ahonoka kwiyuraga niguo ambiriirie gucenjia meciria akiuga ti kwiyuraga kwiyuraga ni kwirihiria na akirihiria mubango wake urari ati angikorwo tiwe wina mwiritu witagwo Claire gutire mundu ungi ugakorwo na
yake na ndeto icio ciothe iracoka guthukana toguo ndatarĩria rĩu mwĩrĩtu ũyũ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta ena nguraro njũru mũno cia gũcinwo na acid ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Kwena ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ kaburi ka Mwito karĩa konekanĩte kũrĩa mwena wa Kericho. Mũrori wa tuburi tũtũ kĩatĩka etagwo Ezekiel no wĩtagwo Richard Towet nĩ arĩkĩtie kũnyitwo mbere nĩ aretharĩte no nĩ anyitĩtwo nĩ arũgamĩtio mbaũ-inĩ na nĩ kũratuĩka kĩburi kĩenjetwo kĩnene nĩgetha gĩkorwo gĩgĩikio mĩĩrĩ mbere kũratuĩkaga nĩ mĩĩrĩ 14 no kũratuĩka nĩ mĩĩrĩ 12 ĩkĩrĩtwo kĩburi-inĩ kĩu na atĩ mũhuko wĩiyũire ciĩga cia mwĩrĩ itinangĩtio onaguo no ũrathikanĩirio hamwe na mĩĩrĩ ĩno na ciĩga kũratuĩka ciathikirwo na njĩra yathirire nĩ mũno kuri mweri 20 mweri-inĩ wa gatatũ enjia kĩburi gĩkĩ maroiga atĩ o marĩ wĩra nĩ kũrĩhwo marĩhĩtwo atĩ na marĩhĩtwo ciringi 1,000 oro mũndũ ndeto igacoka kumbuka atĩ andũ arĩa marahetwo wĩra wa kwenja kĩburi kĩu marĩ andũ 6 maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard no rũu nĩruo rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation koguo tũruerere haha ngathĩti-inĩ ĩno. Ngathĩti ĩno rĩga kwĩna ciũria nditũ mũno ciĩgiĩ kaburi ka Mwito karĩa konekanĩte kũrĩa mwena wa Kericho. Kwĩna ciũria tondũ ndeto ici ona nĩ cikinyĩte handũ ikambĩrĩria gũtuĩka kaitarataũkĩka wega. Mĩĩrĩ nĩ ĩthikĩtwo kũndũ gwĩtagwo makaburi-inĩ cemetery kũrĩa mwena wa Kericho na andũ tayarĩ nĩ manyitĩtwo na makarũgamio mbaũ-inĩ. Aya arĩa manyitĩtwo nĩ kĩatĩka wa tuburi tũtũ gũkũ mĩĩrĩ rĩu ĩthikĩtwo aretwo Richard Towet no wĩtagwo Ezekiel o ũndũ ũmwe na public health officer kuma kũrĩa mwena wa Nyamira wĩtagwo David Araka. Acio nĩ manyitĩtwo no matinacokia thitango tondũ ici no ndeto ĩrathiĩ na mbere na gũthuthurio. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ na kwĩna kĩriga kĩa nĩ mĩĩrĩ igana ĩthikĩtwo mbere kũreragwo nĩ mĩĩrĩ 14 gwacoka gwatuĩka atĩ nĩ mĩĩrĩ 12 no hena kĩmũhuko kĩiyũire ciĩga na ngange cia andũ ona cio kũratuĩka ciĩga ici cia mwĩrĩ nĩ ciathikanĩirio hamwe na mĩĩrĩ ĩno yagĩthikĩtwo gũkagĩa kĩriga haca nĩkĩ gĩgĩthikĩtwo tondũ nĩ waigua nginya namba ĩno nĩ ĩracenjia mbere kweragwo nĩ 18 rĩu gũgatuĩka nĩ andũ 12 no he kĩmũhuko kĩihũrĩte ciĩga. Aira nĩ maroiga wega atĩ mĩĩrĩ ĩno yarehirwo nĩ ngari ya thirikari andũ akwenja tuburi kũratuĩka marĩa gũkomborwo nĩ kũrĩhwo marĩhĩtwo na gwatuĩka atĩ mĩĩrĩ ĩmwe nĩ yonekaga ĩrĩ fresh koguo ũhoro ũyũ nĩ ũreheria biũ kĩũndũ kĩrageria kũrehwo nĩ kũrageria kũrehwo atĩ ĩno nĩ mĩĩrĩ ĩtũire kũrĩa mocarĩ no arĩa mathikĩte mĩĩrĩ ĩno nĩ maroiga ĩmwe nĩ yonekaga ĩ fresh aira ingĩ nĩ maroiga atĩ mũhuko ũmwe atĩ nĩ waiyũire ciĩga ndirangie koneka ciara gũkoneka moko na ciĩga ici ona cio gũkoneka atĩ imwe ciarĩ fresh. Maũndũ ma kũrengwo ciĩga ti maũndũ mekagwo oro ũguo nĩ maũndũ mekagwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aranyamario. Mĩici ya kawaida ndĩkaga maũndũ ta maya ma kũrengaga ciĩga. Mĩĩrĩ ĩno yathikirwo na thiri nene mũno no ndeto ici ciothe nĩ cicokete kumbuka na kũratuĩka mĩĩrĩ ĩno ĩgĩthikwo abithaa kaunti ya Kericho matiamenyithĩtio borithi ya gĩcigo gĩkĩ matierĩtwo na nĩ tũburi tũtũ nĩ mũngano wa makanitha wa NCCK na gũtirĩ ũndũ merĩtwo no ndeto iracokire kũmakinyĩra atĩ gũkũ nĩ gũthikanĩtwo. Voko Africa rĩu maroiga atĩ airaya amwe mararia ndeto ici mabatiĩ gũkorwo makĩmenyererwo mũno na imwana ici ciahetwo wĩra wa wenji wa tuburi kĩburi gĩkĩ kĩnene. Aya Voko Africa maroiga ona imwana ici menyererwo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩcokaga ũkaigua arĩa menjete tuburi tũtũ tondũ no ũkorwo nĩ moĩ maũndũ maingĩ gũkĩra ũrĩa tũrerwo ũkaigua andũ taya nĩ maga nĩkĩo kũrerwo mamenyererwo mũno. Kaburi gaka rĩu nĩ karangĩrĩtwo mũno nĩ borithi gũtirĩ mũndũ ũrarekererio kũingĩra gũkũ ndũngĩingĩra rĩu arĩa mehingo-inĩ nĩ borithi arĩa maraiga nĩ marathiĩ na mbere na gũthũthĩra ndeto yothe kũrĩ andũ marecirĩria kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe kwahota gũkorwo kwĩna ndeto ingĩgĩkorwo ikĩhithanio. Ngathĩti nĩ ya Daily Nation. Wabici ya Deputy President Kithure Kindiki rĩu nĩ ĩrenda yongererwo ciringi mirioni 450 cia cai na mandathi na cia gũkombora helicopters nĩ kũringana na maratathi marĩa matemanĩtio kũrĩa bunge. Wabici ya DP yahetwo ciringi mirioni 523 cia gũtuga ageni. Haha tũraria ũhoro wa cai na mandathi tondũ igwĩciria ageni nĩ makĩegekagwo no makorirwo maragũrwo cai na mandathi na thambutha indo ta icio na hihi bahasha cieho iheanagwo koguo mahetwo ciringi mirioni 523 no nĩ macokete o kũrĩa bunge makoiga mbeca icio cia cai na mandathi ti njiganu mabatiĩ gũkorwo makĩongererwo ciringi mirioni 350 kuga budget ĩno yothe nĩ ĩrenda rĩu ĩkinyio ciringi mirioni 873 na maya nĩ maũndũ marendwo kana maratindĩkwo nĩgetha mekwo na ihenya mwaka ũyũ wa kĩmbeca ũtanathira mwaka ũyũ wa kĩmbeca ũrathira mweri-inĩ wa gatandatũ ũka kũrĩkĩrĩra. Tayari wabici ya Kindiki kũratuĩka nĩ ĩhũthĩrĩte kana Kindiki nĩ ahũthĩrĩte ciringi mirioni 100 na ũkombori wa helicopters ciothe. Kindiki arenda MPs mahĩtũkie ciringi ingĩ wataranĩria mbeca ciothe hau gũtarĩrie o cia maũndũ ma hospitality cai na mandathi no ciothe iria irenda tuĩka atĩ nĩ kũhĩtũkio nĩ ciringi birioni 1.9
na haturari horo wa mbeca cia mieri 3 nginyagia mweri wa June hindi niguo mwaka wa kibesa wa githirikari uthiraga uguo mwaka wothe wabici ino irende kuri huthirite makiria ma ciringi bilioni 4.9 mugaro wa ndeto ici ciothe ni ati maundu mamwe ma bata ni mbeca manyihiirio ta githomo gia primary ni kunyihiirio kinyihiirio mbeca githomo kia primary kinyihiirio mbeca na ciringi bilioni 4.9 maundu macio mothe ni maundu me gatheti-ini rucini ruru thamwe ni arugama na uririkane wi mihango-ini yaku ni wega ugagithie wi sawa na haha mundurume uyu wikio uyu ukoragwo akihiuka na gukuruta wira na kio nigetha ethere family yake na nigetha emathere nduguthi mucemanio kinungaga thi thino turakwira uhuthire sawa men's cool hena sawa cool citrus burst na hena sawa refreshingly cool wahuthira icio uguthie mucemanio wi sawa ugoithe wambo Ucio niguo muthia wa magatheti muthenya wa umuthi guku ni gwakurana tugaga ni wega gwakurana ni Kericho gia komeria na ni Kericho gia gutua karibu sana na ni thengio muno ndu wa gutucagura na gututambura tukoro tugikurehera maria mu magatheti-ini muthenya wa umuthi twakinya hau ndire na undu ungi ingiongerera no gukuria muno na woe kanya gaka ukorwo ugisubscribe channel-ini ino nigetha hindi yothe video ta ino iri koragwo ikiumira ni uri koragwo wi wa mbere kumenyithio maria megie bara ni twakorwo tugitaririo hau uria gatheti yo ya The Standard yandikite kuria mwena wa Iran uguo niguo kuhana tucemania muthenya wa rucio o haha guku ni gwakurana kwa heri kwa sasa na asante sana.